Nyamu cia gĩthaka kuma rũnyanjara rwa Meru nĩ ihutĩtio na njĩra nene kuona atĩ rũĩ rũrũ rwa Ura rũkiranĩirie rũnyanjara-inĩ rũrũ, no maĩ matirakinya mwena wa kĩanda kuona atĩ kũrĩ na andũ mahingĩrĩirie rũĩ rũrũ mwena wa rũgongo nĩgetha mahote gũtega maĩ ma kũrĩma namo. Maji imefungwa huko juu, kuna mbaria za maji mingi zote zinapeleka maji kwa mashamba. Watu wanaachwa huku chini bila kutumia maji. Kũringana na aikari, mahiũ mao nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na mangĩ magakua kumana na wagi wa maĩ, na oho makagiĩka nĩ ũndũ wa kwaga maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Si kama kwa kina mama tunasumbuka sana juu kama huko tunatoka tukiwa tunabeba mitungi tunakuja tunakuta hakuna maji, tunarudi tena bila maji, tukienda tunakuta watoto wameshahangaika na njaa. Rũĩ rũrũ rwa Ura rũkoretwo rũkĩnyotora mũingĩ wa Tharaka kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa rĩu ũgarũrũkĩte kuona atĩ nĩ rũhwĩte. Kwa serikali watumie juhudi zozote zile, kuna vyama vinaosimamia maji kama vile Waruma, kama vile serikali ya kaunti iko na hiyo jukumu pia, na serikali kuu waungane na viongozi wote wahakikishe hiyo maji hata kama imefungwa angalau kuna maji kiasi inapita kidogo ya kutumiwa na wananchi, si kufunga mto yote alafu tunabaki bila hata ndoti ya maji. Aikari aya nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩguo mahote kũgĩa na itata rĩrĩ rĩa bata mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njambi Wanjaũ.